Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kũgucĩrĩria aigithia arĩa mangĩaka iganda mũgũnda-inĩ wa ĩka 1,500 ũrĩa manĩirwo nĩ kambuni ya ũkũria na wendia wa mananathi Del Monte mwena wa Gatanga. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie Kang'ata gũtabania kĩgomano kĩnene kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria mũingĩ na aigithia ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, akiuga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra iganda ici kũrehe ũthiũ mwerũ Murang'a na wa bata mũno nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma andũ ethĩ. But governments don't create job per se. It is very impossible for us to tell young people, come join county government of Murang'a to get jobs, because that then will mean our wage bill will expand and it will reach a point it will be unsustainable. Jobs are created by private sector, you persons who are here. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ, President William Ruto nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, akĩranĩra atĩ thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Oroho President nĩ ahithũrĩtie atĩ ica ikuhĩ bũrũri wa China nĩ ũkũnyihanyihia magoti marĩa ũrĩhagia indo cia mĩgũnda kuma gũkũ bũrũri-inĩ. I know they levied a 10% levy tariff on Kenyan goods, but we are at the tail end of negotiations to see what is going to happen, whether they can reduce that 10% or eliminate it altogether. So that conversation is already ongoing, and we will give you results shortly. What am I saying? I am saying we are expanding market for Kenyan goods and products. Rĩtana rĩa President kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti rĩkĩnyitwo mbaru nĩ magavana angĩ arĩa megwĩkinyĩtie. And with the manufacturing sector growing, you see other sectors, service sectors also growing because of the support structures that they give to the manufacturing sector. As we move forward, we would want to see the PPP procedures being made easy so that county governments can be able to attract investors. Ona waigithia maugĩte nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti. I'm okay to pay the Kenya government a tax of 30,000 and I keep at 120. If you look at it that way, I invite you to assign me as a person for this project, but from your office. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ 2 na gĩgatirihwo mũthĩ wa rũciũ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe aigithia aikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, gavana Irũngũ Kang'ata agĩtarĩria mĩeke ĩrĩa ĩkuo kũigithia kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.